Ngatho cia mwanya studio ngakwamukira na njira igwete umuthi twi gatagati-ini ga tauni ya Olkalau kuria riu tugukiaraniria na amwe aikari a guku tukigua hihi kana ni mataukirwo mawira matiganite ma andu aria makoragwo thiini wa mbunge ya matura aria ni hamwe na MCAs, deputy speaker o hamwe na mutongoria wa aria aingi. Maritwa makwa ni Maina wa Nyambura kuma Munyeki, na ni ngiuga wira wa MCA mbere ni gutwara mateta ma andu aikari a gwake, atwara akarora mabara ma gwake, agatwara mateta mau kwa assembly, okorwo ni ta wira wa mai na kiuguo, na undu ucio ungi ni uhoro wa mawatho ma county nio mahitukagia bills kuria gwa county kwa county assembly. Na nie haugi wakwa kana na utauku wakwa majority leader wira wake niwe munene wa MCA maria mangi mothe, na majority leader aritie ta MCA maritie thiini wa kiama kiria kina uingi wa MCA bunge-ini na kuhetukia agenda iria MCA maria mangi matwara agacicukuma ikahetuka ko ni tohoro wa maendeleo, aka make sure ati uria maria ni maiguithania na agenda ciao ni ciahetuka. Ni undu uria ingenda kuria ri no njenda kuria itura ici tuthuranaga nyingi ri imwe no tutimenyaga wira wacio ona bata wacio ni uriku tondu tuticimenyaga. Ta wigite cha deputy speaker ri wira wakio ni uriku na kirutaga wira uriku na ekaga atia to ti undu tumenyaga, no mundu uria ni ekiritwo hare na arataro ithabu-ini ria mbeca tau mbeca mihuko tukirihaga ite imwe nyingi ni ciake itari umitho ikoragwo na tutamenyaga nginya wira wacio ni uriku, na no twende kumenya nginya wira ucio wagitikithia deputy speaker ni uriku. Tukona tari mahuthiro ma mbeca cia muingi iranangwo tu ite nyingi tutifata wacio ni uriku, na niguo andu mombirwo ni thina marirwo ni thina kurio ni thina. Riu na nginya kuria andu tutarona irio cia thani ya kuigira irio metha-ini ni wa bururi uhinyiririkiire. Ucio niguo ukiri uge wa aikari a guku Olkalau. Muthenya wa rucio naguo tukorwo tugicerera aikari matura-ini mangĩ nao tumenye hihi mataukirwo atia uhoro wa wathani wa matura kuhitukira thirikari cia kaunti. Gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma Olkalau kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.